Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Narok ya rũgongo Kenta Moitalel yugĩte NEMA ĩkoretwo ĩkĩhe aigithia marũa ma kũruta biacara ĩtakũrũmĩrĩra mĩtaratara na ũguo kuongerera mbara magoti-inĩ gatagatĩ ka honge mwanya mwanya cia thirikari o ũndũ ũmwe na andũ kĩũmbe. Kũrerĩkana atĩ mũigithia ũmwe nĩwe ũrandĩkĩire mbunge akiuga kĩganda kĩu nĩ kĩrathũkia marĩa matũrigicĩirie kuona nĩ kĩraruta ndogo nyingĩ ĩrĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa aikari a mwena ũyũ. Watu wa Mavoko waumie ati sababu mtu mmoja atengeneza mabilioni kwa kutumia hao. Hawezi kuja kuja kabla hajajenga nyumba hakuwa na hii factory ama hii factory siku hiyo haiko hapo. Sasa mtu anasema ati hii factory haikuonekana, kwa hivyo akakuja akapata ardhi ambaye haina hata mjengo mmoja akajenga huko, alafu sasa ndiye anagundua kuna factory ambayo ina pollute. Ica ikuhĩ makĩria ma aruti wĩra 700 a kĩganda gĩkĩ makoretwo makĩruta wĩra na haho atĩ kĩganda gĩkĩ kĩaya kũhingwo kũrũmĩrĩra ndũgamano na kambuni ya waki wa nyũmba gũkũ kamĩtĩ ĩno ĩkiuga rũhonge rwa NEMA rũkoretwo rũkĩheana ndeto mũgarũ. Kenta augĩte nĩ mehotorete kũhithũria ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ aigithia kwenjera kambuni iria ikoretwo mwena ũyũ kwa ihinda. It happened before, it will not happen again. And I think this is a new parliament. And I think we will do what is supposed to be done without necessarily have to victimize anybody. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau akiuga kwĩna ũhotekeku NEMA nĩ ĩrarutithania wĩra na kambuni ĩmwe kũhotomia ũthii wa na mbere mwena ũyũ. Last in, first out. Unaelewa? Yes. London Distillers has been here over 35 years. Yes. Kama iko mtu amekuja hapa jana, yes, na anatuletea nye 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 nye, tunamwambia tumekuwa hapa, tutakuwa na ataenda atuache wapi? Hapa. Kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtie NEMA kũheana riboti nginyanĩru ĩgiĩ ũheani wa marũa. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro gĩtaũ rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Mwangi wa Wambui.